Koguo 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 mĩrũgamie. Inda. O hau. Hau nĩ Ah, njega. kabisa. Ĩni. Mũgũnda nĩguo. Nĩguo nĩ mũhiũ ũguo ta kĩrĩa. Ĩ, Hiũhĩte. Ĩĩ. Rĩu ĩno nĩ ĩrĩa ũrĩkĩtie. Yes. Ah, cũkũ Ĩyo nĩ haha. rĩkĩtie mathaa 2. Ĩno ĩhiũhĩte. Yes. Gũtirĩ kĩndũ rĩu thaa ici gĩtigaire haha kĩhiũ. Ĩĩ, reke tũteithanie kũigua. Yes, Thengiũ mũno. Rĩu haha nĩho rĩu Ũyũ tũkũrutĩra. nĩguo mũgũnda wa Ta makunũ. tũtarĩrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ makunũ mũthemba ũrĩkũ makoragwo makiuma haha? Haya, mũthemba wa makunũ ũkũ depend na mbegũ ĩrĩa ũrekĩra. Ithuĩ rĩu tũrekĩra mbegũ ya oyster mushroom, nĩyo tũgwĩkĩra haha thĩinĩ. Ndiramu ici ciĩ thutha waku Bwana Morris, nĩ cia kĩ? Rĩu ndiramu ici rĩ, nĩ tũgwetete kĩndũ gĩa pasteurization. Haha nĩho yũkaga hot pasteurization. Harĩa twekĩra twekĩra calcium hydroxide rĩ, ĩyo nĩ ĩrĩkirie wĩra wayo. Rĩu tuoka haha nĩ maĩ 30 liters in every drum magatherũka, tũgekĩra garden citũ haha thĩiniĩ cigatherũka for 2 hours na 2 hours tũkwanjia gũtarĩra yaruta steam haha igũrũ. Na rĩu drum ĩno no thĩiniĩ rĩ, twĩkĩraga maĩ 30 liters na ti atĩ tũrikagia garden citũ thĩiniĩ. Kwĩna ka mesh gakoragwo gathondeketwo nĩguo ga separate mĩhuko itũ na maĩ. Nĩguo maĩ matherũka rĩ, mahote steam nĩyo ĩkwambata ĩhũre bag citũ. No ndũngĩtobokia thĩiniĩ, ũngĩtobokia thĩiniĩ wa maĩ macio rĩ, rĩu ningĩ nĩ wathũkia. Nyũmba ĩno ĩ thutha witũ tũtarĩrie yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩakwo na njĩra ĩrĩkũ na rĩu ũguo tũramĩona rĩu thĩinĩ wayo na nginya mwakĩre wayo na nĩtuonete nginya angĩ magĩaka nyũmba cia ndoro kũrĩ arĩa mena cia ihiga tũtarĩrie hihi nĩ nyũmba ta irĩkũ njega cia gũkũrĩria makunũ. Basically nyũmba ya makunũ rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna high humidity na ĩna exchange of air kana rĩera rĩkorwo rĩgĩthiĩ kũu thĩiniĩ. Rĩu haha high humidity rĩ kana ũigũ, unyevunyevu, nĩguo wonaga andũ tene magĩaka nyũmba cia ndoro. No thaa ici nĩ tũthiĩte tũkĩhagĩra nyũmba cia ndoro tondũ nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ũrathiĩ ĩgĩcenjetie tũkĩmenyaga nĩkĩ ciakagwo ci cia ndoro. Rĩu nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa thutha witũ nĩyo ya incubation. Rĩu tondũ nĩ twarĩkia gũ pasteurize, mathaa maitũ 2 nĩ mathirire, rĩu tũraruta bag ici tũcitware kũrĩa thĩinĩ nĩguo cihore. Rũciũ rũcinĩ tũke twĩkĩre mbegũ. Nyũmba ya ndoro nĩ ĩkoragwo na ũhehu wĩho wĩho mwega na wĩkĩrĩte makunũ kũu nĩ mekũgĩa na a good environment ma kumĩra. Rĩu ĩno itũ ĩ thutha itũ tũthondekete na mbaũ tondũ ona mbaũ rĩ, they are bad conductors of heat kana ndĩngĩagĩria rugarĩ mũno. Twenda kũmĩ separate ĩgakorwo ĩna ũrugarĩ arabu thĩinĩ tũgekĩra iratathi rĩa black nĩguo tondũ kũrĩa nĩ tũrĩitaga maĩ, twanjia kũgetha makunũ maitũ kũu thĩ ona gũitagwo maĩ guothe nĩguo kũgĩe na high humidity. Ĩ hihi ĩ mũndũ ũrĩa nake wĩna nyũmba ya ihiga, nyũmba thiminde, nyũmba akĩte na mahiga, nayo wayo atĩa? Angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba ya ihiga, in fact ya ihiga nĩyo the best thaa ici tondũ nĩ o ũrĩa ndauga tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia rĩ, kwĩ macini tũngĩkĩra kũrĩa thĩinĩ cia humidifiers kana AC cia gũ control temperature itũ. Rĩu wĩna nyũmba ya ihiga rĩ, ũka make sure first of all ĩna ventilation ĩyo. Angĩkorwo ndũgwĩkĩra ventilation, kwĩna chances ũngĩkĩra, ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kĩmũhuko no wĩkĩre AC na humidifier ĩyo. Koguo ona ya mahiga nĩ njega, nĩcio cirakwo rĩu thaa ici. Ahe, predators cingĩkorwo ta irĩkũ? Tondũ nĩ tũiguaga ta mbĩa, nyũmba ta ĩno nĩ ũkuona ĩna mũthũa kana ĩna indo ingĩ ta icio. Ĩyo nĩ challenge ĩrĩa ĩmwe tũkoragwo nayo thĩinĩ wa mushroom farming, pest and diseases. Rĩu pest ĩyo wagweta mbĩa mũno, tondũ nĩ waririkana ndakwĩra mbegũ itũ ya makunũ nĩ mũhĩa twĩkĩraga. Rĩu mbĩa nĩ yendete mũno mũnungo ũcio wa mũhĩa ona mũnungo ũcio wa mbegũ ĩyo ya makunũ. Rĩu harĩa nĩ yũkaga ũngĩkorwo ũtathondekete nyũmba yaku wega, ĩkorwo ĩna any ventilation ũtahingĩte kana irima, mbĩa ĩingĩre kũu ĩkũrĩa mĩhuko yaku yothe, we wetereire mbegũ ĩmere rĩ, ya makunũ moimĩre rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩroimĩra tondũ yokire ĩkĩrĩa mbegũ yothe ĩgĩthiĩ. Wa kerĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩaga makunũ mũno nĩ ndinoho. Ndinoho nayo nĩ yendete ikunũ na ti atĩ ĩrĩaga makunũ rĩ rĩothe, yũkaga ĩkarũma rĩmwe, ĩgathiĩ ĩkarũma rĩrĩa rĩngĩ. Koguo ũgĩaka nyũmba yaku no nginya ũkorwo wĩ very keen atĩ ventilation yothe nĩ wahinga. Rĩu ta gwitũ nĩ ũkuona harĩa nĩ twĩkĩrĩte neti, insect net, nĩ ũndũ ningĩ wa tũtomba. Ona tũtomba natuo nĩ tũthũkagia mũno makunũ tondũ kaingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, kathiĩ goke karũgame thĩinĩ wa ikunũ, gegũtiga karĩkia itumbĩ hau, itumbĩ narĩo rĩa hatch, kĩgunyũ kiumĩre. Kĩanjie kũrĩa makunũ na rĩu macio ndũngĩtwara thoko. Hihi kwĩna kũingĩra na kuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno? Nĩ njiguaga ta rĩu ona ũngĩũka umanĩte ona kũrĩa ndũhingũragĩra andũ othe. Na onawe rĩmwe ndũgũtinda ũkĩingĩra ũkiumaga. Na mũrango ndũhingũragwo hĩndĩ o hĩndĩ. Hihi ta tũtarĩrie gĩtũmi kĩa ũguo nĩkĩ? Tũgiragia kũingĩra mũno nĩ ũndũ wa contamination. Makunũ ririkana nĩ very sensitive, nĩ makoragwo me sensitive mũno. Atĩ rĩera rĩngĩaga kũiguana, ikunũ rĩu no rĩage kũmera. Kana wahingũra mũrango, either kũingĩre gatomba Kana kũingĩre mũndũ wĩna perfume. Perfume ĩyo nĩ ũkũhota na ikuno rĩrĩa rĩ incubation nĩ very sensitive, koguo no rĩage kũmera. Koguo nĩkĩo wonaga gũkĩhingwo from time to time. Na rĩrĩa makuno warĩkia gwĩkĩra mbegũ hau, ndũgatinde ũkĩingĩra. No ũingĩrage after every 7 days, na rĩu tondũ ĩkorwo rĩ incubation-inĩ for about 21 to 28 days, no ũingĩrage intervals, ũgagĩthiĩ ũgagĩceka ũrĩa kũhana. Rĩu kũu ndũgĩkĩingĩrio mũndũ wothe. We ũrahandire nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũingĩraga harĩa wĩ sterilized, eh? Angĩkorwo nĩ gumboots ciaku, ũka make sure nĩ theru, gũtirĩ gĩko kana contamination ũraingĩria nyũmba ĩrĩa ya makuno. Nĩguo. Yes. Rĩu nĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ yarĩkia harĩa tũkuga incubation, kana nĩ yarĩkia gũkorwo Gũkomereria. Nĩ yarĩkia gũkomereria. Ta tũtarĩrie, thutha wa gũkomereria rĩ, nĩkĩ kĩngĩ rĩu, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere? Incubation yathira rĩ, mbegũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtanagi substrate itũ white, hĩndĩ ĩyo gũkanyitĩte nĩ wonire kahana brown. Rĩu wekĩra mbegũ rĩ, it turns white, na nĩyo twĩtaga colonization. Ĩgathiĩ ĩrĩte irio-inĩ mũhuko-inĩ ũyũ witũ, ĩkamĩ colonize yothe, ĩgatuĩka ya white. Rĩu yothe yarĩkia gũtuĩka ya white, tũrutaga incubation-inĩ house, tũkamĩtwara thĩinĩ wa grow house ĩrĩa ĩkũmerera, tũkamĩcuria. Tũcuragia ithuĩ na rũrigi, na he itũmi ĩrĩa gĩtũmaga tũcurie na rũrigi rũrũ rwitũ. Wacuria bagi ta 10 ũguo rĩ, haha mbere ũkahingũra, ũkaruta mbamba ĩrĩa twekĩrĩte. Rĩu ririkana, rĩu nĩ after 28 days, rĩu yarĩkia colonization, tũkeheria mbamba na tũkahingũra mũhuko witũ, kana tũgatinia na kanyũi ũguo. Rĩu watinia rĩ, ikuno nĩ rĩkũigua kwĩna rĩera rĩanjia kũingĩra. Rĩu rĩrute rĩrute rĩanjie gũ sprout kana tũ pinheads tumĩre. Na rĩu after 5 days kuma rĩaumĩra pinhead, nĩ rĩkinyu rĩa kũgethwo na ũgatwara thoko. Na ningĩ ona ũndũ ũngĩ wa kũgegania kana wa kũmakania, na nĩkĩo twendete mũno kũrĩma makuno, nĩ atĩ rĩongererekaga in size in every 24 hours, atĩ mathaa 24 nĩ rĩkoragwo rĩongererekete. Ũgĩkorwo ũgĩkinyĩte ge size kanini, rũciũ rũngĩ ũgĩũkora ũgakorwo rĩnenehete. So every 24 hours ikuno rĩaku no rĩrakũra. Na no ũkorwo ũkĩ harvest every day thĩinĩ wa mũgũnda waku. Rĩu mũndũ wĩ macunguru rĩ, ta tũtarĩrie hihi ekũhota atĩa gũkũria makuno maya na rugarĩ ũrĩa wĩ kũu, tondũ ũngĩringithania na gũkũ wa Ndumberi? Ĩĩ, rĩu kĩrĩa twĩkaga harĩa rĩ, nĩ mũthondekere wa nyũmba. Kwĩ indo twĩkĩraga cia insulation foil, atĩ nyũmba ĩno yaku wa mĩaka ona ĩ ya mabati rĩ, in between ibati nĩ ũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo insulation foil. Ĩyo nĩ ĩkũgirĩrĩria rugarĩ mũingĩ kũingĩra. Na rĩu wĩ kũndũ kũhiũ biũ ta Mombatha, in fact Kilifi County twĩna arĩmi ta atano ũguo mararĩmĩra kũu. Na ũrĩa mekĩte nyũmba-inĩ ciao rĩ, nĩ mekĩrĩte AC. Rĩu hau nĩho cost nayo yũkagĩra, ya gũthondeka rĩu nyũmba yaku. AC ũgekĩra humidifier, ĩyo nĩ ĩrehaga temperatures thĩ. Thank you. Ndĩrenda twambe tũingĩrie nĩgetha tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Wangari ũyũ etagwo Farmer on Fire, na wĩra wake nĩ ũonekanĩte na kũthiũrũrũka kũrĩa athiũrũrũkĩte nĩ ũndũ wa ũkũria wa makuno. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio, ona nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi macemanirie atĩa na mũndũ ũgwĩtwo Morris, nĩgetha tũmenye ũrĩa makuno magĩkoragwo magĩkũrio na thoko ya makuno ĩhana atĩa. Onawe ũkoretwo ũkĩũria, ĩ kĩmiti rĩ, makuno mena thoko? Ndũgĩikare hau rĩu ũkĩigue kana mena thoko kana matirĩ. Nĩ tũracoka.